ile 8,000 alikuwa amepewa. Na tuko na visa kama hivyo nyingi sana katika hii nchi. Kwa hivyo hiyo ni dhuluma ingine sababu ya pesa. Ile ingine hiyo app media dawa tracker moja, makofi ingine. Sasa ukitumia hiyo dawa track ama akuandike wewe, andike I'm adding my mother, akinywe dawa yako ya Amoxil Kanapana. Akũrũ aingĩ aitũ nĩ marekora na mathĩna mwanya, amwe nĩ matiganĩirio, arĩa angĩ ciana ciao itimaroraga, arĩa angĩ me lonely. Mũndũ, you have everything and you are very lonely. Rĩu nĩ tũgeragia kũmarehe hamwe for that social interaction. Kilifi na Kisii akũrũ atumia nĩ maroragwo mũno, no ciana ici citũ imathukuru ko no ifundithio kĩndũ twĩtaga awareness, no mahote kuma na nja tondũ nĩo mena mandaco, nĩo mena hinya, mathiĩ magathomithia andũ arĩa mena kũrĩa kũhe akũrũ gĩtĩo. Nĩ tũkoragwo na wabici ya ciana, nĩ tũkoragwo na wabici ya youth, nĩ tũkoragwo na wabici cia atumia, nĩ tũkoragwo na wabici cia andũ arĩa mena mawathe, na nĩ wega ũguo. No rĩu rĩ, andũ akũrũ maripotaga ndeto ciao ku, ũkona mũndũ nĩ anjirie kura, nĩ atigire kahinda nĩgacokire, no tondũ nĩ aretigĩra ndarenda kuga agakira na agakorwo agĩthĩnĩka mũno.